aya nĩ aikari itura ria Bahati riria riri kaunti-inĩ ya Nairobi, na aria maroneka mena marakara maingi ni undu wa kiria maugite ni mubango wa thirikari kumathamia kuma cikaro-inĩ ciao niguo kuhotithia waki wa nyumba cia thogora wa thĩ. Makiaria thutha wa kurugurio kwa Bahati Estate Resident Association na iria yombĩtwo itemi-inĩ ria kumahotithia kuruĩra ihoto ciao, aikari aya maugite ati ni mekanĩrĩire ngirimiti na thirikari ya kaunti ya Nairobi ya kumakĩra kundu kungi mbere ya mathamĩtio, undu uria marauga utakinyanĩirio kurumirira mucemanio wa ica ikuhi na mwandiki mukaru kaunti-inĩ ino. Turamuria kiuria giki kimwe niguo arehe andu ake, niguo arehe andu ake niki no guku nyumba cia Gikuyu arenda kuoya na ndaroya estate iria ingi thiini wa Nairobi. Koguo turoiga ko ni nyumba cia Bahati citurite ku, ici ni nyumba historical ciina historia makiria ma miaka 60. Maundu ma ndu gwitwo Bahiru ngakwa state house ngakikondereria maundu ma Bahati tutikwenda ni makari maheni. Maundu ma Bahati moke marĩrĩrio Bahati tĩri-inĩ wa Bahati. Oho aikari aya ni maikitie ritana kuri gavana wa Nairobi Johnson Sakaja makimuria ahingie uigĩrĩrĩki wake wa kumagitĩra ta uria eranĩire igongona-inĩ rimwe riria riatabanagio kanitha-inĩ wa Anglican. Gavana witu ni arugame na miario yake iria arugamire akiaria haria kanitha-inĩ wa ACK akiuga ati ni turiheire nyumba ici na tukarikia after 50 years. Ona tutire handu hangi twagirwo gukorwo tukienderio nyumba tondu already ni tugurite. Kwoguo msimamo witu Bahati na wakwa ta treasurer wa Bahati Estate Resident Association ni ati tutirenyenyeka. Guku gutire na nyumba igwakwo cia boma yangu, ni twarega na tutiguthama uguo arenda tuthame. Enda gwaka nyumba cia boma yangu acarie kiwanja kingi no ti giki kia Bahati. Thuwe tutikwehera Bahati, tukurugama turuwirire haki itu tondu tutire mundu turatunya, twatigirwo ni aciari aitu aria mahingagirwo mau guku Bahati. Handu-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi.